Itũra-inĩ rĩa Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a, kanitha-inĩ ũyũ wa Catholic nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Ciana, tũcũkũrũ na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ Francis Kahiga na mũtumia wake Juditha Kahiga magĩcokanĩrĩra na gũtabania igongona rĩa kũririkana erĩ aya arĩa mahurũkire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Nĩ ngatho nene tondũ aciari aitũ mahurũkire haha na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na rĩu nĩ tuona nĩ wega tũcokanĩrĩre hamwe na ciana ici cia aria maitũ na arĩa maitũ, aria maitũ na arĩa maitũ, nĩguo tumenyane mũno makĩria tondũ ona amwe ndĩramona mũthenya wa mbere. Rĩrĩ nĩ ciana ũrĩa ciĩkĩte na ciana citũ nĩ njega na tũkaigua tũkamamendete mũno mũno, ona kinya na inyuĩ na arĩa angĩ nĩ ũndũ mwega tondũ ũguo nanyu mũgũkwe ũguo nĩguo Ngai akwenda mũtuĩke kwa ciana. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ bamĩrĩ ihinyĩrĩirio kũnyitana na kwaragia na rwario rũmwe, amu ũrũmwe ũyũ nĩguo ũcokaga kũhunja bũrũri-inĩ na gũkagĩa thayũ na ũiguano. Koguo bamĩrĩ kũnyitana hamwe na ciana iria cia nyina ũmwe kwendana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ rĩu nĩ mũrona okorwo nĩ bamĩrĩ iria twĩ nacio marathiĩ mahutatanĩire, na noguo bũrũri naguo ũrathiĩ ũhana, ũkona bũrũri nĩ wathiĩ warikĩra, nĩ tondũ arĩa maraũtongoria nginya kwao mĩciĩ kũrĩa maumĩte gũtikoragwo na thayũ. No kũngĩkorwo kwĩna thayũ, ona ũgĩthiĩ ũtongoria-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũrĩonaga wa kwĩra andũ na nĩ ũrĩgĩaga na hinya, nĩ ũndũ nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩ nĩ Ngai, na tũikare twendaine nĩ ũndũ gũkũ nĩ kũhĩtũka tũreka atĩa, nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. Nĩ ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ batĩrĩ wa gũkũ na ũrĩa gũtongoragia igongona rĩrĩ, akiuga na bamĩrĩ ciĩna thayũ, kanitha onaguo nĩ wĩhandaga wega. Amocio omwe koguo nĩ ũndũ mwega mũno atĩ andũ amoci-rĩ macokanĩre hamwe monanagie ngwatanĩro ya wendani o ta ũrĩa Mwathani atuonirie, na njĩra ya kwendana na njĩra ya gũteithania o kinya gũkiranagĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthu Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.